Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya ni hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nitwakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria kwite. Kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu Murata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai yonekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina Murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maitare na gaja odore mugene thagathage totire na kindu twetereire wira warokirie guthira ugatiterere waigua kiuria rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici atawa manyu mutikahorie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Wake mwĩhoke kuma thĩna-inĩ nawe
wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. hwa-ini wa muthenya wa umuthi Jesu ni atithanĩtie na niĩ na akandithia na gĩkeno kĩa Ngai na ngaraha ũthamaki wa Ngai. Na Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ nĩwe mũthamaki wa thamaki. Hwa-ini mwega, Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana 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 thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwa-ini, no mũthĩ ndirĩ nyika. Ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ mũno matũcereire a kĩrathimo, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa tũrandikĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo marĩ atungatĩri thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Karibuni sana wageni wetu, mumekaribishwa. You are all welcome in the mighty name of Jesus. Sema amen. Yes. God bless you. Nataka tuombe ndivyo niwa introduce alafu tena tuendelee na maombi. Thank you. Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndatheria metha ĩno na kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ Saitani, ohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũthamaki wa nduma, ohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũthamaki wa rungu rwa iria. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndeganĩte namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩ muoyo. Nimenena baraka juu ya wageni wetu, nimewakabidhi mikononi mwako. Nasema ni asante kwa kila jambo. Nimewatakasa na damu yako takatifu iliyotiririka msalabani. Ewe Mwenyezi Mungu, tubariki kwa kila jambo na kwa kila neno. Na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Amen. Sote tuseme amen. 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 Tuhayo rwimbo. Yo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, mwĩ karibu sana andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nanja na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nimesema leo tuko na wageni. We have a visitors from Austria. We have Pastor, what's your name? Amelie. Amelie who? Amelie Njoki. Amelie Njoki. Cameraman. We have Pastor Amelie Njoki. from Austria. Amelie Njoki from Austria. Hao ni watoto wetu wenye walienda kutembea huko. We have our mom, Reverend Rachael. Wow. From Kenya. From Kenya. We have Pastor Grace Loman from our guest Austria. from Austria. We have Lemi Wanja. Lemi Wanja. Githe mutira igo ici ciothe nĩ Gĩkũyũ. Njoki Wanja. Mwathani arogocwo. Wangari. Githiri. Jerry. God is great. God bless you. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. All of us, we are Kenyans here. Hakuna watu wa kutoka Austria nini, you are all Kenyan, okay? Na msiwe na wasiwasi. Tutaongea yote, tutachanganya Kizungu, Kijerumani, yote si unaona najua. Yote tutachanganya yote. Si mimi nimekuonyesha faces ya Kijerumani mahali iko. God is faithful. Amen. So leo tuko na Grace Roman na watoto wake wawili. Tuko na our Reverend Mom, Reverend Rachael Wangari, na Amelie akasema anataka kukalia kwa kiti ya Reverend. Kwa hivyo, are you comfortable? Yes. So you are comfortable. Yes. You are blessed in Jesus name. Say my amen. Amen. Say my amen. Say amen. A big amen. Amen. Say I'm blessed. I'm blessed. In Jesus name. In Jesus' name. Amen. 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 You welcome our guests who Yeah. are watching you, who are in Kenya, and those who are outside Kenya. What will you tell them? Welcome everybody. I'm glad to be here today, and I hope we have nice prayers. Wow, Thank that's you. great. Thank you. God bless you. And we are so humbled, and it's a privilege to honor to host you. Thank you. Yeah. Yeah. These You are our can say students. hi to your auntie. Yes. Hi, Auntie. Milka Hi. Getao. Milka. Yeah. Say hi to. Hi, Milka. Just watch that camera. Yeah. Camera number all of them. Sorry. Number one. Hi, Milka Getao. Yes. Okay. Then Grace Loman, you have to introduce yourself. Yeah. And then you look at camera, please. Hello, online members. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I'm so happy and I'm so glad to be here today. And it's only the glory of God that I'm here. And I'm so happy and I thank God so much. I came with my children and we are here. And I'm so happy to meet Bishop and Reverend. It's all from the glory. It's just the glory of God, nothing more. I'm so happy. Thank you. Pastor Leon. Welcome Kenya. And you are Kenyan, Hello online people. I also want to say hi to my auntie Milka and to my auntie Esther, and I hope we have a great night today and a blessed night. Amen. I know you have something to us. You have a word. That is in Germany, Bible. The Bible. Yes. You can read for us with that Germany language. Yeah. Yeah. Na uambie. Okay, Sprüche 18, Vers 20. Worte sättigen die Seele wie Speisen den Magen. Das rechte Wort aus dem Mund eines Menschen stillt alle Wünsche. Thank you. God bless you. With English, Pastor Grace. Proverbs chapter 18 verses 20. It says,
You will have to live with the consequences of everything you say. Amen. With the Kikuyu, Pastor Emily, we are reading. Vimo. Vimo. Just take that camera. Vimo 18:20. Vimo 18:20. Yes. Repeat it again. Vimo 18:20. Amen. Amen. Vimo 18:20. Let me read for you, okay? Maciaro ma kanua ka mundu nimo makamuiyurada. Umithio wa miromo yake kumuhonia na ukamuhonia. Bwana asifiwe sana. Our mom. Unaweza tuambia hiyo ni kusema nini? Thini wa Vimo 18:20. Yeah. Wow. Thank you, Mitwakena, and we are also so happy for our guest. Thank you, Grace Roman, with your daughters Leonie and Amelie. We are so humbled to host you today and welcome this Theophilus television. And Theophilus, he was a friend of God. So we are so happy as friends of God to also have new friends today, from yesterday. Yeah? Yes, we added new friends. So we are so happy to host you, and we are so happy also to have this service tonight, and also to our guests who are watching us. Welcome, na tunawakaribisha na Mungu atawafanyia mambo mazuri. Leonie can speak in Swahili and also in English. Yeah. And Amelie Paul, Amelie is only in English. But don't worry. Only in English and Kikuyu. Vimo 18. Thank you. And also, have you seen your aunt? Yeah. Milka, where is she? Our producer, Milka. Milka is watching us. Yes. Are you seeing? She's saying amen. She's watching. Thank Na mwingine anaitwa Agnes Delito. God Segnet H. Hiyo ni Kijemani. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. God bless you. Thank you. Yeah. George Kelly aroigate. Welcome, Mom. Welcome, Mom. Agnes Nderut tena amejibu tena. Ebu read for us that one, Leonie. Wir freuen uns euch auch. What? In English. They're also happy. Wow. Okay. Thank you. Kwa hivyo kuna furaha huko. Yes. Thank you. Okay, you comfortable now? You know you have so frightened you people before we started. Are you comfortable now? Have you seen? It's not something big. Cindy or Emily? Yeah. So you are enjoying the show? Yes. Leonie, are you comfortable yourself? Well, thank you. Ngai tomurathime na mwike wega. Turathoma thini wa Proverb chapter 18 and verse 20. Na kiugo kiatwira maciaro ma kanua ka mundu nimo makamuiyurada. Umithio wa miromo yake kumuhonia no ukamuhonia. Amen. Na twathomero ni Grace Roman na Githogo na atwira you will have to live. Repeat. You will have to live with the consequences of everything you say. Maumirira, consequences, maumirira mashugo cia kanua kana toguo tu bisho ndi gufatara kugo headline twarire cigie ciugo cia mundu cia kanua. Yes, ciugo cia kanua ka mundu ri ni urito. Leonie and Amelie, it's all about your words. Anything that will come out of your word, there is as consequences. Any word that you are going to speak out, maybe a good word or a bad word, maybe you can speak a word that can hurt somebody, provoke somebody, or you can speak a word that can encourage somebody or can strengthen somebody. Whatever will come out of your mouth, there is a consequences, a bad one or a good one. What will you choose, Amelie? A good one. A good one. Somebody, we had that conversation before we came on studio. Cindy, can you remember we were discussing about the hurting words that normally you hear from people speaking? When you hear those words, normally your heart, sometimes even you cry yourself. Cindy. So what about Leonie? What about those words when you hear somebody speaking maybe a good word or a bad word? Does it strengthen you or does it make you happy? What would you choose to come out of your mouth? Good.
Good words. Good words. Wow, thank you. Bishop. Enake Grace Roman. Swahili. Mambo mazuri tu. Hebu angalia ile kamera uambie. Mambo mazuri. Wow. God bless you. Amen. Maciaro ma kanua ka mundu nimo makamuiyuranda. Maciaro ni kuga ni kiria raciara. Da ni kiria gigukuo ni nda. Guciara ni kiria giguka moko-ini maku. Wina airitu eri na maciaro maria mekuma kanua-ini gaku nimo makaiyuranda ya ciana ici na ni magakuma thutha. Maciaro maria megukuma thutha ni kiria wikirite nda ya ciana ici. No namo maciaro maya makagia moimite ku kanua nikio gagatuma maciaro maya maingire nda. Ciana ici ni citu na cie bururi-ini wao. Ubatie kumarathimira me bururi wao. Ubatie kumarathira maundu manene me bururi-ini wao. Tondu no maikare handu marigwo which is which. Mali na Kuria no mage kofit moka na maka kofit, but here in Kenya ni murafit. Tondu mwithini wa kigongona-ini kia Ngai na mwithini wa bururi-ini wanyu. So you have to speak the word of blessing kuri ciana ciaku. Na no nginya mako understand. Wajue vile uko, wajue ni mama yao, wajue wako Kenya, wajue wako kwa watumishi wao. Na kazi iendelee. Juu kuna maneno itatokea juu ya watoto wawili. Na italingana na wewe. Na sasa ujue kwa madhabahu na dunia mzima inakuona. Kuna watu wako Israel, kuna watu wako UK, kuna watu wako Germany, kuna watu wako hata mmetusomea na Biblia ya Kijerumani. Hapa tunasemaga Germany. We have to speak with Kikuyu nini? Accent Germany. But God is faithful. Na nijue Ngai ni guguteithia. Not wende uhe ndwa ya word of encouragement. Tondu ni ukoretwo ifururi wa nanja na ugakorwo na ciana iria Ngai akorathimite nacio. No ugakorwo na ciana na gikeno kiria ukoretwo na kiguru ria ciana ciaku. Ungira ndwa ya mari mabũrũri ma nanja atia. Atuani ni kumahunjira mahunjiria. Mimi ni mama wa watoto wawili na nilikuwa nimeolewa Austria. Na kukua na watoto wawili Austria ama Europe ama hata USA, as long as you're not in Kenya, it's not easy. It's very, very difficult. And you guys know how it is, yeah? But nimekuja kugundua, the moment I went into prayers, the moment I accepted Jesus Christ as my personal Savior, the things started getting easy. But not even easy. Sometimes it got worse because the Satan knew that I'm now not on his side but on God's side. Amen. Na hapo unapata vita ya kiroho. Na kama mama usiposimama kwa nguvu kwa Mungu kweli na uombe sana na uko ukikava watoto wako na damu ya Yesu Kristo. I cover my kids every day. The moment they want to leave that door, I tell them come. Even if they have 1 minute, I tell them I cover you guys with the blood of Jesus Christ. I cover them with, I call both their names. I say like Leonie Wanja, Amelie Wanjoki. I cover 2 of you. I cover you with the blood of Jesus Christ. Na malaika wa Mungu awaongoze according to Exodus 28:20. Our protect. Malaika wa Mungu will protect on your way to school, no matter where they're going. Because na surround na ukuta wa moto katika kitabu cha according to the book of it's Zechariah 2:5. Yeah, they know. Thank you. Thank you. God bless you. So I do that every moment they go, because you know us when we're outside the country, wasemanga gutire ugai, hakuna Mungu. Kila kitu ni shida. Ukipenduka huko kazini ni shida. Mara devil worshiping, mara the rainbow party, mara yani watoto watu wakupa shida. Tulelee watoto wetu kwa Mungu. We bring our kids to God. I know you guys do that.
Yeah, and God will bless us abundantly. Yeah. Amen. God bless you. I try. What about the single mothers who are watching you? Maybe they are there, they are discouraged. Maybe somebody who was divorced, or somebody, whatever. All the widows, maybe they happen to lose their husbands. What can you do? You have a word of encouragement to them, whoever is watching you. I know, especially in Europe. I don't know about about other countries, but in Europe, we tend to take our ex-husband as enemies. We don't bring them close. But if you're in God, forgiveness is very, very important. You just forgive them. If you got divorced, just forgive that guy, no matter how. We come from Kenya. We come from Jerusalem. Kenya is Jerusalem. Then we know how to forgive them. And when you forgive them, all your problems are gone. Ni kama mawe inakwama kwa kifua inaanguka chini. When you forgive these people. Yeah. That's a great revelation. Yeah. After that, you live a very happily life with your kids. Yeah. Don't keep grudges. Just leave all the grudges. Yeah. Amen. Wow, thank you. So the key thing is forgiving. Forgiving. Yeah. When you forgive, it's like a stone falling out from your heart, falling down. According to Psalms 55:22. Wow. When you forgive, it's like a stone coming out. It's like casting great a burden. A burden that you've been carrying for a long time. Exactly. Wow. And it's not even for the other person, it's for you yourself. You yourself. Forgiveness, it's not for the other person rather than you. Wow. Okay. Asante sana. Hiyo ni nzuri, Pastor Grace. Lazima usameheane. Ndiposa nawe uweze kubarikiwa. Lazima uachilie hiyo kitu iende. Na the time umewaachilia ni kumaanisha hata wewe uko sawa na utaendelea na safari. Na ukinena kitu kwa watoto wako itawafikia. Juu hautaongea na ile machungu, hautaongea na ile uchungu. Juu uko free. Umewaachilia ile uchungu ilikuwa ndani yako na kila kitu iko sawa. Kwa hivyo unaweza elezea hawa single mothers, juu kuna wakati tulikuwa tunafundisha hiyo mambo, wale watoto wote wamezaliwa na uko, wote wako mikononi mwetu. Na tuweze kuwabariki na kuwapenda sana na kuwaonyesha upendo wa kweli. Na wewe ndiye pioneer kwa hiyo neno nilikuwa nimefundisha hapa na najua naweza kubuka. Na nikasema watoto msiwalee vibaya, ni wetu, ni watoto wetu. Huyu ni Wanja, Joki, ule ni Wanja ni watu wetu. Wanja na Joki ni watu wetu. Jeli ni mtu wetu. Kwa hivyo hatuwezi tukasahau. Kwa hivyo hatuwezi tukakubali Wanja, Jeli, Joki wateseke huko. Tukiwa na ile upako wa Mungu wa kuwainua, kuwaombea, kuwateganisha na ile madhabahu mbaya yenye iko huko na kuwaleta katika utukufu wa Bwana. Hatuwezi tukasahau na nyinyi na tunawapenda sana. Ningetaka kusikia Pastor Joki. Wanja. Pastor Wanja. Unaweza ongea kidogo, you can speak with your language, the word of encouragement, for the kids. For the kids. German or English? English. German. Yeah. Which one are you comfortable with? Okay, I will mix. You mix. That's great. What will you tell the girls that are watching your age mate? They're watching you. Maybe they're there. Or maybe they're like you. They've been brought up like you. They're single mothers. What will you tell those girls that are your age mate? The children that are frustrated because of their dads. Yeah. So I want to say that you should never give up, even if it's hard. God gives you the products what you need for your life, like a foundation, but you have to build it. Like God gives you, but you have to build it up. Like don't go into life and feel that you are alone, because you ain't alone, because God is always with you. And if you pray and if you want something, God will give you, but just on the right time. You just have to wait.
and have patience. Wow. So they should wait and have patience. Thank you so much. They have wait and have Patience, yes. That's a great revelation. Okay. Wow. Now, I have your friend here. My friend here, Amelie. Njoki. Amelie Njoki. Yes. You know you are blessed. Amen. You are blessed. Amen. Say my amen. Ebu say hi to them with Kikuyu. You forget. Ebu wasalimie. Mwadhia gainer. Inyuodhe. Sema muriega. Sema muriega. Muriega. Inyuodhe. Enyuodhe. Sema gainia mwedete. Say Gainia mwedete. Gainia mwedete. Gainai mwedete. Amen. God bless you. Okay. Andũ aitũ nĩ wega gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete na nĩ mũkũririkana ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa ciana ici na tisi cia Grace Roman nĩ ciana citũ. Emily was about to say something. Ngwenda kũrĩkia nĩgetha ekete na nĩ ciana citũ nĩ kũrĩ kũndũ na mathiaga kanitha makarijectwo kũrĩ kũndũ mathiaga in the community makarijectwo mathi na kũrĩa gwĩ kũndũ matarafit no marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ciana cia Ngai na nĩ ciana citũ na ithuĩ tũtirĩ andũ tũrijectaga. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watendee mema. Kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kuga, now you can speak something little that you have in your heart. Yes. There are girls watching you, your age mate, your friends are watching you. What will you tell them about God and about something that God will put in your heart and your mouth? So no matter how hard it gets in life, no matter how hard your dad, your mother, anybody makes it, anybody, never give up, because that's not the key for life. When you're ever at that moment for giving up because somebody makes it hard, don't. Because life is a gift. So many people wanted to live this life what you're living right now, but they're not. You've been chosen. So why should you throw something away? What's a gift? This is the longest thing that we will ever live, that we will ever have. So why throw it away? Imagine you could do anything right now, anything. Why should you give up your life because of something? Wow. So life is a gift, and everybody should value it. Don't take it for granted. Thank you. That's great. Yes, thank you. Pastor Amen. For that revelation. Hey, that's great. Na ado matikariganiro. Emily, akona miaka ngapi? 12 years old. 14. Hey, that's a very powerful revelation. It's a gift you've been given. Why should you throw it away? And it's a gift you've been given. Life, it's a gift you've been given. Nikido heto. And then why are you throwing it away? Because somebody else has hurted your heart. Somebody is somewhere. Amefanya roho yako ikaenda chini. So na when you hate omu. Wow, teniki. Because that's a great revelation. Who is making your life to be hard, or who is somebody who is blocking you. And wow, thank you, Amelie. I'm taking something. Ogo, mwoyo twero ni Amelie. Nikiheo uheto. Nikiheo. Na kiheo gikiri. Ndukae kwiruta muoyo ni tondu wa mundu. Yes. Ndukae kwinyarara ni tondu wa kiheo giki. Ndukae kwimena ni tondu wa kiheo giki. Can you tell us with that with the Dini? Yes. Okay. Also Amelie hat gesagt, dass man nie aufgeben soll, auch wenn das Leben schwer ist, auch wenn es Leute dir auch schwer machen oder bei dir gerade nicht so viel gerade läuft oder bei dir oder was gerade hart ist bei dir, ob du gerade Probleme hast, du sollst nie aufgeben, weil es ein Geschenk von Gott ist und nicht jeder konnte dieses Leben leben, was du gerade lebst.
Deswegen sollst du es, akzeptieren, dein Leben und alles das Beste draus machen. And you can add something with your Luga, with your language. On top of that, you can add something. Okay. Also wie Amni gesagt hat, gibt es nie, auch wenn es hart wird, auch wenn Gott euch gerade nicht die Sache gibt, was ihr jetzt in diesem Moment gerade haben wollt, gibt es nicht auf zu beten, weil beten ist wichtig und sie euch immer helfen. Ihr braucht nur ein bisschen Geduld und dann irgendwann einmal, wenn Gott sagt, es ist die richtige Zeit, dann wird er euch diese Sachen geben, weil Gott wird dir nicht etwas nicht geben, wenn es nicht gut ist. Amen, amen, amen. Was habe ich noch gesagt? No, she added her thing. You want to add something? So, can I just translate what I said? Yeah. Yes. Ja, also wie ich gesagt habe, ist es halt einfach, wenn es jemand für dich hart macht, dann lebe einfach weiter, weil wenn du älter bist und wenn du wirst irgendwann in einem harten Moment, dann wird es auch einen besseren Moment geben. Also es gibt nicht immer harte Momente, es gibt immer auch gute Momente. Nur halt, wenn es in einem langen Zeitraum ist, dann musst du dir denken, dass dieser Zeitraum irgendwann einmal vorbeigeht, weil du hast so lange zu leben, du hast 1 Minute ist lang, 5 Minuten sind lang. Es ist einfach, alles ist einfach viel. Also halt, deswegen gib nicht auf und es gibt immer irgendwas Besseres. Also es gibt immer einen besseren Moment, den du leben kannst, dann den Moment, den du jetzt lebst. Wow. Amen. Hey. Do you know something? Your mom was worried because of you. Because you're speaking like a great preacher. Hey, Grace Woman, kindly translate for us and we interpret it for us because, oh, demon, we are floating, I'm telling you. Bishop is, I think he is catching something, but for my side, Mimi ni I'm rahisi just sana floating. kuelewa lugha hata nikiangalia kwa mdomo huwa naelewa zaidi. I have that gift. Amerudia tu Kenya alikuwa amesema before na akasema kila siku si a bad moment. There are also good moments in life. So take life easy and accept yourself. Yeah, accept who you are. Thank you. Bishop. Ngai itu ni mwihokeku mundu araria gĩkwao gũkũ na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Agnes the Little onake nĩ araria gĩnaku na nĩtũgwetha Agnes the Little. Wambere ithuĩ nĩ twendete andũ othe na kanitha wa Ngai Are you seeing that Amelie from Lois Philip? Can you read for us? Agnes de Rito, ich dachte, du hast gehört, dass alles gesagt wurde. Haha. Have you translated in English? I thought that you heard everything what was said. Oh. Okay. Haha na Kijerumani ni? Was? Haha, was auf Deutsch? Also, I'm laughing. Oh. Okay. God is great. Amen. Thank you. Nĩtwanyita maũndũ macio mothe na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩtũmwendete na mwĩthĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai na mwĩthĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wega wa Ngai wĩkare hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Maciaro marĩa tũgũciarwo mũthĩ kĩgongona-inĩ Grace Roman nĩ ũkũmagetha. Amen. Within a very short time nĩ ũkũmagetha. Ciana ici ciaku nĩ ndathime. Hawa watoto waku wote wamebarikiwa. You are all blessed in Jesus name. Say amen. Say I'm blessed. I'm blessed. In Jesus name. In Jesus' name. In Jesus name. In Jesus' name. I'm blessed. I'm blessed. Sema hivyo na Dutch. Im Namen des Vaters und des Sohnes bin ich gesegnet. Amen. God bless you. Nĩ wega kuonia andũ aya wendo mũnene
ona riria macera community-ini makanyitwo wega makaririo wega tone ciana citu na Ngai witu amurathime na mwike wega maciaro maria mari kanwa-ini gaku Grace Roman ni megukuyura na megucoka moko-ini maku na umithio wa miromo yaku ikuhunia ciana ici cieri miromo-ini yaku umithio ri ukumithia ho na ciugo irio kwaria ho cigukorwo ciri uteithio kuri ciana ici miromo-ini itu tandungata na ngombo cia Ngai kanwa-ini gaitu kiria gikuma ho ni gigukorwo kiri uteithio wa ciana ici na gigukorwo kiri uteithio nginya kuri we tondu miromo-ini itu ikoragwo ikuite irio cia kuhuna ikoragwo ikuite irio ciena umithio na irio ciena uteithio munene na irio ici ri ikoragwo iheanirwo iguru uguo kiria tuohora thi nikiohoragwo iguru kiria twarathima nikirathimagwo kiria twakenerera ona laika no gukenerera na makenagirira uguo kindu giothe gia tukenia na twamukira na kiugo gia kanua ciugo cia kanua citu ciuma miromo-ini itu Ngai ni afuataga ciugo icio tondu maandiko moigite Ngai ni afuataga ciugo cia andu ake thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu ni mwihokeku ngwenda tuingire kamera-ini ga 21 thiini wa Thimo 18 sasa tuko Thimo 18 21 yeah no this one yeah 21 yeah hey uncle you are very fast you can read for you can take it. Are you waiting for me? No. Okay. We are waiting for your sister there. They can read for us with. Okay. So, Sprüche 18, Vers 21. Wer gern redet, muss die Folgen tragen, denn die Zunge kann töten oder Leben spenden. And just look at that camera and tell them that we are reading the book of Proverbs in German. Achso, yes. Die Sprüche 18, Vers 21. Sasa soma sasa ndio na hii kamera tupatie wewe. Wer gern redet, muss die Folgen tragen, denn die Zunge kann töten oder Leben spenden. What will you Again. No, now we are. So they had Proverbs 18 verses 21. What you say can preserve life or destroy it. So you must accept the consequences of your words. Amen. Tuthomere our mom, Reverend. Okay, Proverbs chapter 18 verse 21 na twathoma 20 and 21 na kiugo kiroiga atirike Ngai mutura muoyo rurimi rwina hinya wa gwathiriria mwene muoyo ona gikuo na ware marwenda no mariage maciaro maruo koguo rurimi rwina hinya wa gwathiriria mwene muoyo ona gikuo tatutariria vanini na gikuyu koguo gitaukirwo kiugo giki ni rurimi rwina maundu meri ni rurina muoyo na ni rurina gikuo koguo kiria mundu angienda ati nikio mandiko maroiga mundu no ariage angienda no aria marwenda no mariage maciaro maruo koguo ingienda rurimi rwakwa Grace gucenjia ciugo cia kanwa njaragie ciugo njega angikorwo ndirwendete na ni ndiririaga maciaro maruo angikorwo ndiendete rurimi rwakwa ndiriaragia ciugo njuru na ciugo icio njuru cikohana like thorn migwa thiini wa miri ya andu ithecagia andu koguo kiugo kiratwira mundu ena hinya wa guthura maundu no meri wenda rurimi uciuire ciothe ciriumaga kanua-ini gaku ire korogwo ire muoyo kana gikuo tondu riria waria kiugo kiuru wakati unaongea maneno mabaya yanatoka kwa kinywa chako wewe unaongea tu maneno mabaya yakifika tu
kwa sababu kama size nikiongea neno lifikie grace akiwa hapa litafika likiwa na uhai ama likiwa la kuua. Kwa hivyo likiwa ni neno tamu litafika kwa grace likiwa na uhai, litaunda roho yake, litatia nguvu roho yake. Lakini likiwa neno langu kutoka kinywani changu ni neno la kuua, leo kinyahariwe lili kile kiugo kiria gitarikega. Kwa mundu ena itoria gutua o chiweria urenda kwaria kuma kanwini gako mundu niwe ukwenda gutua. Geta kuria tiriri umuthi utukihutira rumeru itorwe na hinya wa gwathiriria muoyo kuri ciana ici no iture muoyo. Yes, because we have ona acherire ke maratwirira ginya to rumeru tutungiruhuthira kuri ciana ici citu cia kiroho, athuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana cia ngenge ona ria mohetwo ni minyororo ya ciugo cia irumi tungimohora na ciugo cia rurimi ruria rwina hinya. Naguo hinya uyu ngikorwo umite kuri Ngai ithe, Ngai muri na Ngai roho mutheru. Uguo tungiaria kirathimo kuri ndungata ici cia Ngai, rurimi rwitu turwathiririe hinya kuri andu aya na rwari ciugo ciina hinya andu ane megutura muoyo. Na gatagati ni gaciugo iria ciaritio njuru ri iguru ri andu aya ri ni ikugwa theithire thiini wa ritwa ria Jesu. Kungikorwo ni kuri rurimi rwaritie uru iguru ria mwana uyu, rurimi ruu ri ciugo iria tukwaria ri ni guthengia ruguthengia, rurimi rwitu ni guthengia ruguthengia ciugo njuru iria iri iguru ria mwana uyu, iria iri iguru ria Grace Roman na iria iri iguru ria Joki na ni jwe ndu ndarari nikigitumire giturehe ciana ici tonu wega tumere turenda gukorwo tukihwana ciana iria ci mabururi manaja. Koguo ciari othe matwiroreire ni jwe na Grace tikumwirire tuhoe na ciana iria ci mabururi manaja tukibreak tondu ciana ici ni tukanite tukibreak magogona ciugo iria tukwariria ona Samika ni ndona auga atiri twithini wa studio Theophilus but twe mabururi-ini mana already tondu turaria githungu, tukaria githwairi, tukaria gikuyu na tukaria kijemani. So tukorwo tukihoera ciana citu ciothe iria cinje wa mabururi gucitigithukania na miario yothe ya ritiguru rio. Atumia madivorcetwo ni athungu kana tigu matigitwo naruo ciana ici ikoho tondu kihumo gia cio ri ni mabururi macio mathungu na ithuĩ ciana ici cioka moko-ini maitu ri tucietekire tondu me bururi-ini wao. Na kono kuhotekeka taru cenjie etwo wa ngari ucio cenjio etwo Waithira akohe kahiga cenjio getwo John Githiri. Ngai witu ni aturathimite na rurimi rwitu ri Ngai ni arwamurite hwa-ini ni twari na ciana ici muno ni Grace Mahoya na twari na Meli muno na Leon na hari undu majira tuka Kenya tutiganagira tondu a Kenya matuona maugaga ati turia tumithungu kana tigo mena kuria mera wati yes black skin see that was we were discussing that when you don't suit in Kenya you don't also suit in Austria. When you are Austria you are black skin. When you're in Kenya, everybody is telling you mzungu. See what that is what you told. We were discussing it here when we are taking lunch. So tuhoere ciana citu na aciari aria me bururi-ini wa Kenya kana ciarire ci bururi-ini wa Kenya ma accept ati ni ciana citu na waciarire mena Kuria matekwenda kumenya origin ya ciana citu matikenda tugine ihinda ria gutherithia ciana ici nigetha itikaguthonereri na spirit ya depression ya frustration nigetha matike kuiguaga tutiri na Kuria tutiri na guku nigetha ciana citu tukume magokona mothe magwicoke mari thiini wa sorry ni gutinirie bisho ni wega no turari uhoro wa ciugo cia kanwa na nicio tugucituma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen.
ona ndigukimenyete atiriri ni mwa discuss. It was a long discussion, a long one. Nene nyabira uthi gwika study hall. Ginya Shukuru Leon was discussing, was telling us about when she's in school. Akagerera maya na maya, even Amelie. So maundu ta macio. Okaiwa meshukuru ginya arimo. You see that discrimination. Maundu na ringi kwa gukorwo ciari matimenyaga ciani cinigiragira maundu macio. Toroni gitũ ikenya tuga tumithungu na tugakena. Yes, no rukube na umaigwa niki. Oh, so the time ndirameta athungu. Koroini rakena. They feel so sorry. Ton marona atiri kai matari ya gikuyu na njitagwo Njoki njitagwo Wanja. Wanja Njoki. Na mari Kuria matiretwo athungu acio. Yes. Hey. Nona ni haritu. Ni haritu. Ohoro cio ni twawaritie. Na ni ekujira okero inyuru. Maitho. Moto. Otihana ithuĩ. So they were asking, where do we belong? Yes. Where do we belong? Yeah. Na kiria na Kijerumani nigetha muciari haha ni turenda andũ othe understand, tunataka watu wote waelewe na wa understand. Na wale watu wote wameolewa na wasungu hatujasema wamefanya vibaya, lakini wakae wakijua hao watoto ni wetu. Na Wakenya wenye wako huku hao watoto wakija waona ni Waafrika wenza na ni Wakenya wenzao. Na makanisa iwachane na hiyo mambo ya ubaguzi, kutenganisha watoto nini, iwashike vizuri, iwafanyie chochote chenye wanataka kufanyiwa. Yes. Grace Roman, now it's you. Ngena. Ati? Tuongea tuna Kiswahili. Ongea tuna Kiswahili. So watoto wangu pia walikuwa wananiuliza tukiwa nyumbani, mama, where do we belong to? Kwa sababu tukienda nyumbani, especially tukienda ushago kwetu Nyahururu, watoto wadogo wanawafuata hata kwa kanisa wanataka kupigwa picha na wazungu. So kwa watoto wangu it's very difficult. They don't understand. Si tukisema wazungu, we mean it in a good way. Yeah. Kwa jili si tukikuwa huko, sometimes they call us the N word. Yeah. So wanaona huko akito the N word, wakuja kupiwa ito N word is nigger. Yeah. Wakikuja huko pia wanaitwa wazungu. So wananiuliza, where do we belong to? Hata waliuliza Reverend, sisi tuko wapi? Hatuko huku wala hatuko huku. Tuko wapi? But I told them they belong to the blood of Jesus Christ. They've been cleansed. So should we have to discussion to manayo nene. Okay. Na njega tondu ima thiini wa Ngai, tona ningugaragia gwiciria na ngagaria kurora. No ndaririkana ni kwari githomo twathomete o haha. Na ngithomithia ndo na ngimera ciana ici ni citu. Na ngimera ciana ici ni citu na ihandwo kigongona-ini. Ona ciarĩtwo kũrĩkũrĩtwo aria mari aitu mahandwo kigongona-ini giki. Ithuĩ nĩ tũkũmamũkĩra na gĩkeno. Na nginya na mũngimo gwa gwaka mũkatũmuonie gwa gwaka. Tondũ mũrĩ aitu na Ngai nĩ tũrathimĩte. Mũngĩthiĩ kũrĩa mũgũthiĩ mũrejectwo, mũtikore kana mũigue mũrĩ frustrated. Ũkai moko-inĩ ma atungatĩri. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Tondũ wĩra witũ nĩ kũrĩithia na nĩ njũĩ wĩra witũ nĩ kũrera. Na tutiritwo tukurera uyu kana uyu ni ciana na taru ciana iria thank you very much. Sure, I have mixed child and they do suffer, but it's good for a child to know she is herself. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. No gututhomera messages igana na hale ile ciandikitwo na Githungu. You can read for us some few messages there. Any? Yes. Any. They belong to God. They are fearful and wonderful creators. Lydia Nduta. Yeah. Nduta is like Wanja and Njoki. Hayo ingine? Nyabura. Yeah. Grace, you are strong man. May God bless you. Amen. Ingine, ingine hapo. The girls are pretty and beautiful. Thank you. Say amen. Amen. Say amen. Jane John,
Jinjani. Thank you very much. Sure, I have mixed child. And they do suffer, but it's good for a child to know she's herself. Amen. God bless you, Jinjanu. Let's just sorry, my mother-in-law, Alisema, my daughter, Dareto. Ati? Dareto kamudhogo. Aitwe jina lake. Asiitwe kamsungu. Sinaelewa Kiswahili yote. Asiitwe kamsungu. Githiri, Priscilla. I would like them not to take so serious about what people say about them. They fit in the eyes of God. Amen, amen, amen. Ingine moja. Esther Kalaja. I connect for my children. Amen. Githiri, Priscilla. Thank you so much for taking this so serious, praying for our children in diaspora. Amen. God bless you. Ngai witu amurathime muno na mwikira tobe tuheo rwimbo ngetha tobe tuthie hanini tocokere nigetha tuhoe nacio mangĩenda kũnyitania mwena ithe tũkĩhoera ciana mũthĩ tũrahoera ciana iria cinja wa bũrũri na tũtige kuga ciana ciothe cinja wa bũrũri nĩ kũrĩ ciana kũrĩa iciarĩtwo nĩ Black American ũguo no ciana njirũ no nĩ imenyeka iciarĩtwo nĩ Black American nĩ kũrĩ maciarĩtwo nĩ athũngũ ciana icio ciothe rĩ utaciarĩte na lugha yaku kana na andũ ao kwanyu mũciĩ nĩ ciana icio tũrakomiti moko-inĩ ma Ngai na ciana icio ciendwo ona cioka mũciĩ ciana icio inyitwo geni na Ngai aciĩke wega. Thank you. Rwĩmbo.
unjererie ruo. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Wow. Maundu mothe nĩ mega kũrĩ Mwathani na nĩ wega kwĩhoka Ngai maundu-inĩ mothe. Emily won't lead for last one verse in Kikuyu. Proverbs 18:21. You can read for us, please. Rurimi rũrĩa na hinya wa gwatharithia mwene muoyo na gĩkuyu nao arĩa marwenda no mariage maciaro marugo. Good. Wow. So you're pronouncing very well. Maciaro marugo. Lino kinya twerere ruga ciothe. Ona gĩkũyũ gĩgathomwo tarĩ gĩthũngũ. Rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo ona gĩkuũ. Nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Rũrĩmĩ rũu tũrahũthĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ rũrĩ na maciaro marĩa tũrĩgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kana tiguo reverend. Harĩ ũndũ ũngĩongerera hau nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Wow. No ndĩmwĩrire arĩa maratwĩrorera marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai we wiki na ũhoro wa ciugo cia kanua ta mũciari. Kiugo kĩ hinya atĩ ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ingĩaria thĩinĩ wakwa kana kiugo kĩrĩa ingiuga thĩinĩ wakwa nĩ gĩkũhinga. Ingĩũkĩra Grace no ngĩũkĩra ukionaga wĩ mũtumia ũrĩa ũtarĩ bata, wewe sasa mimi ni nini, sasa mimi nakaje, ũguo noguo kũhana. Tarũ wĩ mũtumia ukiuma nyũmba uge ndirĩ mũthaka na gĩkuũ kĩndekĩra ti kĩega, ũgũtinda gũthe holiday utaku ukifeel ndirĩ mũthaka na ndirĩ mwega, but leo mũno tari atĩa ũkuga na mũthenya mũthaka. So ndenda kwaria ũhoro wa ciugo cia kanua ta ciarĩ. Tiga kwĩnyarara rũciaro rwaku, no matter ciana ciaku citari atĩa cihana atĩ itiramakania. Ndũkanarume mwana wako ona kana ni single mothers arĩa maratwĩrorera. Single mother wa divorceirwo nĩ mũthuri wake magĩtigana, tiga kwenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmire mũtigane na tiga na gũtarĩria ciana, ũtinde ũgĩtarĩria ciana ciaku. No rĩrĩ kuma harĩa watigĩirwo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra, ũkaĩtĩkĩra ũrĩa ndaigua Grace akiuga, ũgetĩkĩra na rĩu nĩ ndakorwo na kĩndũ gĩa gwĩtagwo ndigũikara ndĩ nayo rĩngĩ, nĩ ndetĩkĩra nĩ ndatigĩrwo. Wambie kwaria ndĩ mũtumia mũrathime, ũrathime rũciaro rwaku. Mũtumia wandigwo gũthikĩrĩirie, wambie kũrathima rũciaro rwaku, kwĩrathima we mwenyewe. Ukora kana ni mũtumia ũhikĩte kana ni mũthuri ũhikanĩtie, kwambia kwĩrathima na kũrathima rũciaro rwaku. Kiugo gĩothe kĩroima kanua-inĩ gaku nĩkĩo twĩrwo atĩ rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria rũrĩmĩ rwaku. No imagine ni ndathoma kiugo gĩkĩ nĩ ndarĩkirie kũmenya mũtũrĩre wakwa ndũkoragwo na andũ ũrĩa ingĩciria, but mũtũrĩre wakwa nĩ niĩ mwenyewe ndĩnaguo. Koguo ndĩna hinya wa gwathĩrĩria muoyo kana njathĩrĩrie gĩkuũ thĩinĩ wakwa. Koguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri cigana, ũmũthĩ nĩ date cigana, niĩ maitho makwa matingĩkinya ũkũ. Ũmũthĩ nĩ date kenda kwĩ Monday mweri kenda. Ũkorwo na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, wambie kwaria ciugo iria irĩ muoyo thĩinĩ waku, na ũmenye tiga gwathĩrĩria kiugo gĩtarĩ na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Athĩrĩria kiugo kĩrĩa kĩrĩ muoyo thĩinĩ waku, no nĩ ũgũtuĩka mũndũ ũtoranĩtie na mũndũ mũtoria, tondũ wĩ mũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Koguo mũndũ ndakae kwĩmena Bishop, mũndũ ndakae kwĩnyarara na mũndũ ndakae kwĩhũthia. Wĩ mũrathime mũno, na nĩkĩo nĩ ndĩciragia ciugo iria ciakorire Mariamu harĩa rĩrĩa arĩ wika rĩrĩa oimĩrĩirwo, erirwo wĩ mũtumia mũrathime gũkĩra akarĩa angĩ othe. Nĩ nyona ta mũtumia ũcio tecokagia kana tondũ omĩrĩirio nĩ kĩĩ nĩ mũraika. Tarĩ mũtumia wa no he handũ omĩrĩirio, erirwo we mũtumia wa ma no wetha atĩ no nĩ gũcoka gũciara. No erirwo atĩrĩrĩ,
wi mutumia murathime kuri atumia arĩa angĩ othe koguo rĩ o mũndũ nĩ aikare akĩmenyaga ndĩ mũrathime ndĩ mũririkane ndĩ mũtie ndĩ mũtumia mũthaka ndĩ mũthuri mũthaka ndĩ mwanake mũthaka ndĩ mũndũ wothe aikare akĩmenyaga wambie kwaria ciugo iria irĩ muoyo thĩinĩ waku no gũtũra ũrĩ mũndũ mũrathime koguo ndũkae gwĩtĩkĩra kwaria ũrĩa andũ maroiga na ndũgaikare o ũrĩa tũirwo nĩ Gertrude Priscilla ndũkarie ũrĩa andũ maraiga kana ũrĩa mareciria aria ciugo iria irĩ muoyo thĩinĩ waku no korwo ndũrĩ na kiugo ũgata Daudi oigire thĩinĩ wa Psalms chapter 81 verse 10 atĩ nĩ ngwathamia kanua gakwa onawe Ngai ũkaihũrĩrĩria ĩra Ngai ihũrĩrĩrie kanua gaku nĩgetha waragie ciugo iria irĩ muoyo koguo kuma mũthenya ũmũthĩ twara ona ciana citũ tũciaragĩrie kĩrathimo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũũmĩrĩria. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩra andũ memenye na meĩtĩkĩre. Okorwo nĩ mũtumia eĩtĩkĩre, okorwo nĩ mũthuri eĩtĩkĩre, okorwo nĩ ciana ciĩtĩkĩre, na ũmenye wĩ mũthaka ũguo hana rĩ uhana Ngai na uhana muhano wa Ngai. Rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo ũguo ũngĩũraga na rũrĩmĩ rwaku nĩ ũgũthira no ũngĩhe muoyo ũngĩathĩrĩria rũrĩmĩ rũu rũkũhe ciugo ciĩ muoyo nĩ ũgũtũra muoyo na maciaro marĩa ũgũciara nĩ maciaro mega. Rĩu Kristo nĩ ngwendaga wĩre andũ aya ũndũ nĩgetha tondũ mathaa maitũ no mathiu nĩgetha tũingĩra mahoya-inĩ no kũrĩkia tũkũrĩkia kiugo gĩaku kĩrĩa ũngĩmomĩrĩria nakĩo word of encouragement Njoki Wanja and then mimi ningependa kusema ni kama unaona mgeni akikupigia simu akwambie ninakuja nyumbani, the first thing what you do as a woman kama sisi wanawake we start cleaning the house. Kwanza nyumba ikuwe safi kabisa, sababu mgeni anakuja. Yeah. Hivyo tu ndio sisi lazima Yesu Kristo haizi kuja ndani yetu kama tuja clean roho zetu. So to clean roho zetu na hata tukisoma hiyo verse ati hiyo verse ya Proverb 18:20 kama roho yetu ziko clean hata Mungu atatusikia. Amen. Unaona? So to clean roho zetu na tukiitisha anything from God, God will hear us and he will listen to us. Amen. Yeah. God bless you. Amen. Kairetu haleluya kuga. This one, okay. You want to say anything? Yeah, okay. You have to say it now. And you give them now it's your time. Okay. Yeah. Okay. So I like to read this verse before going to school. It's the whole Psalms 91. You can read for us, please. The whole? Yes. No, yeah. The whole light one. Yeah. So Psalms 91. Wer im Schutz des Höchsten lebt, der findet Ruhe im Schatten des Allmächtigen. Der spricht zu dem Herrn: Du bist meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, dem ich vertraue. Denn er wird dich vor allen Gefahren bewahren und dich in Todesnot beschützen. Er wird dich mit seinen Flügeln bedecken und du findest bei ihm Zuflucht. Seine Treue schützt dich wie ein großes Schild. Fürchte dich nicht vor den Angriffen in der Nacht und habe keine Angst vor den Angriffen des Tages, vor der Pest, die im Dunkeln lauert, vor der Seuche, die dich am hellen Tag trifft. Wenn neben dir auch Tausende sterben, wenn um dich herum 10.000 fallen, kann dir doch nichts geschehen. Du wirst es mit deinen eigenen Augen sehen, du wirst sehen, wie Gott die Gottlosen bestraft. Wenn der Herr deine Zuflucht ist, wenn du beim höchsten Schutz suchst, dann wird das Böse dir nichts anhaben können und kein Unglück wird dein Haus erreichen. Denn er befiehlt seinen Engeln, dich zu beschützen, wo immer du gehst. Auf Händen tragen sie dich, damit du deinen Fuß nicht an einen Stein stößt. Löwen und giftige Schlangen wirst du zertreten. Wilde Löwen und Schlangen wirst du mit deinen Füßen niedertreten. Der Herr spricht:
Ich will den erretten, der mich liebt. Ich will den beschützen, der auf meinen Namen vertraut. Wenn er zu mir ruft, will ich antworten. Ich will ihm in der Not beistehen und ihn retten und zu Erden bringen. Ich will ihm ein langes Leben schenken und ihn meine Hilfe erfahren lassen. Amen. Amen. Ni Psalms 91 from verse 1 to 16. Josa ndio kuandika Psalms 91 nenda fully 91 verse 1 up to 16. Oiga niwe mutongoragia maundu-ini make mothe na ni kiugo kiritu na Grace umelea watoto wako mzuri katika neno la Bwana. Kwa hivyo Mungu akutendee mema na akubariki sana. Na nijui Ngai ni egwika undu na Ngai ni egukuhotanira na kuria kuroneka ta gwi kurituri giki kiugo ni gikumutongoria. Psalms 91 na ni gikumuhuthiria rugendo. Uguo ni ngatho muno andu aria turi nao mwena-ini wa online, aria turi nao YouTube, Facebook, na aria turi nao Theophilus TV mwena-ini wa Eldoret, mwena-ini wa Nakuru, Eldoret, Ragas, Munyaka na kuria kungi tokugwiciria guthe tukinyite Nairobi region, niramenya Naikuru by rucio tuko tukinyitikana Naikuru yothe. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na tutingiririo no gucokeria ngatho ni tondu wa andu aria mokire Mahoya ma Friday kundi ko twanyitanire na Grace Roman, tukinyitana na Josephine Wajoya na Kezia Ragui ona guka mbere ya macokete ona Josephine Wajoya no eguka na John Kahige twakirio na Kuria na andu ingitiganire George Kiarie worire na John Kennedy twathire kumeta twikora ni mathire ya kimurafine na ni mukuri yobuli asa ne buli me kuri yo nikura githomo getari githire magetiga muthuri mwenzao magetiga John Kahige ku na thuri ari angi. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na nitumwendete ni tondu wa mwathani. Tukunengereria Emily, do you have anything else? You are comfortable now? Your parting words, what will you tell them as you're planning to go back to Austria? Your final words to the church. Yes. Just tell us something. I know you have something. Just speak it out. It was nice here. And I hope you have a great week. Thank you. Well, thank you. And may the Lord bless you. Amen. And as you will be going back to Austria, may the Lord guide you. And may the blood of Jesus Christ cover you and be with you. Amen. Nani, Leon, your final words. Word of encouragement. You have to bless people of God. I wrote a prayer down. Should I read? Yes. You have a prayer. Yes. Oh, so you are. Na Bible. Just this one. Okay. That's nice. You have to play. Even Emily, so you lead us in prayers, short prayers. You don't have a prayer? No. What about in your head? You must have. You must have it in your heart. Will you pray for your friend Bishop? Yes, you can bless me. Yes. I bless you, Bishop. Amen. Yes. In the name of the Father, Amen. of the Son, Amen. and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Thank you. God bless you. Higher. Also, I give myself away that you can use me. Here I am, here I stand. Lord, my life is in your hands. Lord, I'm longing to see your desires relieved in me. Take my heart, take my life as a living sacrifice. All my dreams, all my plans, Lord, I place them in your hands. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're although lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Amen. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Lule barani yo guturekeria na ihoya riu negero Jose ari type ari ki YouTube ine. Jose kujia Biblia ndivyo utype. Hiyo nini? Hiyo maombi uiweke kwa YouTube. Vile
Ona dress ni agia hoya. Na niwe twetereire rĩu ahoe. Alafu nigetha kwena ũrĩkĩrĩrie. You want to pray for us? Oh, yeah. So Joseph? Give that guy that Bible. Here. You want him to do the what? They want to type it. Oh, what do you want? Just take that. Show him. Yeah. Hiyo paragraph tu ya kwanza, Joseph. The only Okay. na ndio kwa seti hali tone tukurugama tukiuga yale mwisho. Ningependa sana kuambia kwanza wenye wako in diaspora. In diaspora we live by faith. Without faith we are nothing. The only faith of God. Because we go so many through things. We don't have sometimes I used to go to church, but unaona there's no Holy Spirit. There's no that you don't feel anything. Yeah, and most people in diaspora they feel the same. But as we listen to Theophilus TV, everything tunafanya by faith. Yeah, so miliona hata sisi we have a lot of chance. At least we can talk. The one in church live ndio wako kanisani, but they cannot talk. They don't have a voice. But us online, we have a voice. We can communicate. Yeah. So, but I'm grateful to know that we live by faith, because everything they do, we do it by faith. And I want to encourage you, continue doing like that. Live by faith of God. Without Him, we are nothing. We are nothing completely. Especially the coming days. The coming days will be the worst days. About the injection on all those things. Let us live by the faith of God. Tushikilie Mungu kabisa na tusimuache. In Jesus' name. Yeah, tuombe. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako usiku wa leo. Nasema ni asanti kwa uzima na gift of life umetupa Jehova. Father, so many people wanted to reach this day but they didn't. This moment but they didn't. For us, we are here and we can breathe. We are alive. We thank you and glorify your name. Father, we cover everybody with the mighty blood of Jesus Christ. The one who are online, we cover you with the blood of Jesus Christ. The one on the TV online, we cover you with the mighty blood of Jesus Christ. As also here, I cover each and everybody with the mighty blood of Jesus Christ. As we are going to finish our church today, we thank you, God, and glorify your name. Father, we are asking you that to cover us everywhere where we go. Lead us with the book of Exodus 28:20. I know with you no weapon fashioned against us shall prosper in the name of Jesus Christ. Father, we thank you and glorify your name. As we are going, God, as we are finished, surround each and everybody with the love of God and with the wall of fire, according to the book of Zechariah 2:5. In Jesus Christ we pray and believe. Amen, amen, amen. Mama sema tukolekeje hali turogamete. We can start all of us and then we finish with the prayer. Haya, we better take break hanini. Tushokelele. Luego Soarekia kwambwa atomwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ndi mutharaba rĩtũrwa hwa-ini ndi muthamaki Nero Paulo mũira wa ma
kwa mutwe Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Anderea ohirwo na minyororo ina Mokana maguru muti iguru agikua Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Bedi Githiri mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu Atwireire Efeso akiugaga endanai Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Aridora mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akiũragwo na maiga Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na tho Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe Omireirie muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu Murata wa Ngai ari hakuhi nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu.
Mahoya mahano tagerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina Murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Nĩ wega Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũrorete kũrĩkia na mahoya na nĩtuona Lilian Christopher aroiga brother yake nĩ ndwaru. You read it for us. Yeah, Lilian Christopher. My brother has just been admitted at hospital, told he was COVID. Oh Lord, you're merciful. I believe he will be okay. Amen. Twanegera na brother ya Lilian Christopher moko-inĩ maku Mwathani. Muhonie nĩ tondũ nĩ ũrenda ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Hamwe nake ona arĩa angĩ othe marwarĩte mũthamaki wa thamaki ndamaiga moko-inĩ maku. Wĩyo theragia, wĩyo honokagia, wĩyo honanagia. Nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩwe twĩrĩgĩrĩire. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa studio ĩno na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa maũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũiganĩte. Hinya wa Ngai Ngai Mũriũ nĩ tũiganĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matũmĩte mabataro mao Jehova me moko-inĩ maku. O ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ eka ũguo. Ũhotani waku reke wonekane. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩna Njoki na Wanja na Njeri na Wangari na Githiri. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Twĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twaregana na mahinya na maroho mothe ma ndaimono. Twaharagania mĩbango yothe ya Saitani. Ndathirĩria ciana ici mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩcitigithũkanĩtie na magongona mothe ma nduma na magongona mothe mohoi wa mĩhianano na magongona mothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matagũkenagia na matakũgocithagia. Ndĩcitigithũkanĩtie namo. Ndamathirĩria kĩgongona gĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Cioho iria ciothe mangĩohwo nĩ ndĩmohorete Mwathani. Mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ĩngĩathĩrĩrio na kũrĩo. We Ngai ũtũũraga muoyo na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũthamaki wa thamaki ũyũ ndamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Ndamohora na ndoiga nĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magĩcoka thabarĩ-inĩ ciao bũrũri-inĩ wa Austria ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona makiumagara rũciũ kũrĩa guothe megũthiĩ me moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ kũrĩ na angĩ twetereire a kuma bũrũri wa Canada onao twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ twetereire wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai ũthiĩ na mbere na ũgacĩre thĩ yothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Say amen. Reverend Magizia. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ ũhana tawe. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Nĩ twagũtũũgĩria mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire kũgocwo. We wiki nĩwe wagĩrĩire kwambarario. Nĩ ndakũneneire na ndakwĩnyihĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Twahoya kũrekerwo mehia na mawagano maitũ na twagũthaitha tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Nĩ twacokia ngatho ni kwa sababu ya uwepo wako kuwa pamoja nasi
Hatulichukulii ni kwamba ni jambo la kawaida. Imegharimu mkono wako Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu umbali ambapo tumefika ni mkono wako. Amukire woshi na wamukire gitio. Ni todo wawe ogeku wako na adashia kugai. Ni wega ni todo wotugi wako. Dashokia gatho ni todo wa Grace. Oro hamwe na shia Kiameli. Ona mudu wito Leon. Thegi ni todo ule mokire thini wa studio. And I speak blessing upon their life, oh God. I commit Amelie and also Leon in your able hand, and also their mom, Jehovah Lord. I bless them tonight, mighty Father. May you, God, watch over them, Jehovah Lord. May you command your angels to guide them, oh God, in everything. When they will be asking or praying, Jehovah Lord, may you meet them, Jehovah God. May you answer them, mighty Father. May you, Jehovah Lord, as your word says, mighty Father, that when our enemies shall come in one way, oh God, you will scatter our enemies in 7 ways, oh God. All their enemies, Jehovah God, that they are planning to come in one way, Jehovah. I want to believe, because your word is so powerful, Jehovah God. You will scatter their enemies in many ways, oh Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ, I declare Isaiah 54 verse 17 upon Grace's family, Jehovah God, and upon Amelie and Leon life, oh God, that no weapon fashioned against them shall prosper. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, mighty Father. May you enlarge their territories, oh God. I pray when Leon and Amelie, they'll be going back to school, oh God. Give them wisdom and knowledge, Jehovah Lord. And let the fear of the Lord be upon their life, mighty Father. I commit each and every child, whoever is watching us, oh God, those in Kenya and those who are outside Kenya. I commit them in your able hand, oh God. I speak blessing upon their life. May you bless them, Jehovah God. May you be with them, oh God. I nullify all the spoken words, negative, those words that have been spoken upon their children, these children, oh God, negatively. I nullify them in the mighty name of Jesus Christ. And I speak blessing upon their children, upon these children, Jehovah Lord. I thank you, Jehovah God, because you are God, mighty Father. I exalt your name, Jehovah, the name that is above any other name in this world nor in heaven, Jehovah. May you be exalted forever and forever, Jehovah. Thank you for everything, oh God. We thank you. We don't take it for granted for your visitation, oh God, for this service, oh God. As we were starting, Jehovah God, we requested for your presence and for your power, God, and for really have seen each and everything that we requested from you, Jehovah Lord. We thank you and we give you all the glory. We honor your presence, Jehovah God. Thank you because of your Holy Spirit, oh God. Thank you because of your revelation, oh God. We don't take it for granted. We thank you for everything. I bless our listeners, oh God, our viewers, oh God. They've been watching us, they've been blessing us, they've been supporting us, oh God. We don't take it for granted, oh Lord. And from the bottom of our heart, oh God, we speak blessing upon their life, oh God. We release that your blessing, oh God, Jehovah Lord. Let your blessing locate them wherever they are, in the mighty name of Jesus Christ. We pray for those who are sick tonight, oh God. I release healing, total healing, oh God. Jehovah, your word says in the book of Psalms, oh God, David, Jehovah Lord, say it in his mouth, oh God. You are the one, you are the healer who heals, oh God. No one can heal like you, Jehovah God. Even the doctors and the nurses, they cannot, oh God. Even money and everything, nothing can heal, oh Jehovah God. But your power, your word can heal, Jehovah God. And that power that is in your word, oh God, I release it to those people who are sick, those who are watching us, they are in hospital, admitted, those who are in homes, Jehovah God. I pray healing, I release healing upon their life in the mighty name of Jesus Christ. Father, I thank you and I exalt your holy name, because you are worthy, Jehovah. Thank you for everything, oh God. I'm praying tonight, oh God, because of those who are watching us and maybe they are jobless, oh Jehovah God. You are the God who makes a way, Jehovah. Where it seems to be no way, you are the only God who can make a way, Jehovah. I bless you and I worship you, Jehovah God, because you're gonna make a way for them, oh God. And not a way, but what I believe is a super highway for them, Jehovah. Thank you, mighty Lord.
God. May your Holy Spirit make a way for them, mighty Father. I thank you and I give you the glory, Jehovah God. Thank you, mighty Father, for those who are feeling that they don't have peace. I speak peace upon their life, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. I thank you, Jehovah God. Thank you for everything, oh God. May you, Jehovah God, have mercy on your people. May you remember your church, oh God. May you remember your servant, oh God. Those who are worshiping you in truth and in spirit. May you fight their battles, oh God. Yes. And may you, Jehovah Lord, watch them and be with them, Jehovah God. I thank you for everything, Jehovah God. Thank you, mighty Father. I also commit your servant, Bishop John Githiri, in your able hand. May you bless him, oh God. May you be with him, Jehovah God. Thank you, mighty Father. You've been using him, and I don't take it for granted. And I believe you will be, and you will continue using him in a mighty way, Jehovah. Yes. I thank you for everything, oh God. Even to those our online members, I speak blessing upon their life, oh God. I cover them with the precious blood of Jesus Christ. I thank you, Jehovah God. We exalt your name, Jehovah. Thank you for everything, oh God. We shall dwell in your presence for the rest of our life, oh God. And we shall continue proclaiming. And also, Jehovah God, tutazidi kulinua jina lako na kulitukuza jina lako. We thank you, Jehovah, for everything. And in Jesus' mighty name we do pray and believe. Amen. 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 Thank you. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. You are all blessed in Jesus name. You are blessed in Jesus name. Amen. You are blessed in Jesus name. Say amen. Amen. You are blessed in Jesus name. Amen. You are blessed in Jesus name. Amen. Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai amutongorie. Ngai amurathime na mwike wega andu arĩa mari mwena-inĩ wa online. God bless you. Ale mari mwena-inĩ wa Theophilus TV. God bless you. Na Ngai amwonekanire na mwike maundu manene. Na cia gĩtũgĩetereire next week Ngai amagitĩre na mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo akuma bũrũri wa Canada na nĩ acirika itũ a Theophilus Church. Aya nĩ acirika itũ a Theophilus Church kũrĩa bũrũri wa Austria. No tũrĩ na angĩ marokire kuma USA mararemwo nĩ tondũ ihenya rĩrĩa marĩ narĩo. Mr. Gĩcũki na Mrs. Gĩcũki nĩ njũĩ nĩ mũkinyĩte na mwĩna thayũ. Nĩ family ya Catherine Waithera. Njigua rĩtwa Ithera Ngamaka tonyonaga Waithera nĩ maitũ. Ngai witũ amũrathime muno muno wa Kelias family na mwĩke maũndũ mega. Na arĩa angĩ othe manyitanagĩra na ithuĩ mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa Theophilus TV. God bless you. Na nĩtũmwendete na ciana cianyu iria irĩ mabũrũri-inĩ ma nanja iria mũciarĩire nako na iria mũimire nacio gũkũ mũgĩthiĩ nacio ciĩ moko-inĩ maitũ na nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Evangelio ya rokari Wajoda jirite niri no araba guthi ya mubi kunyina nderi kunyina nderi ndia mya nira turorera na Grace radi Eldoret Russia ni agathika psoya hauko na brother yake kwa hivyo usikose kufika ya Mumbi Rebellion and Amelie. Amelie, do you take arrowroots? You know nduma. You know nduma? You don't know, you've never eaten nduma. It will be your first time. So sweet. Yes, it's our food. Yes. So nemaga ikuruka nyina nderi mwihari mwina itho wa nderi ucio mwina ageni ko na wajo just winu wajarugire ndokomba ukokomba guthi ya Mumbi kwa nyina nderi auma ya Mumbi niguo agoka na o. Okay. Ngai amũrathime na mũhe thabarĩ njega. Na kesiara guyo na kiario guku. Kesiara guyo guku na ndio kana family yake. Na tumetereire. Yes. Na onia kuma mwena wa Canada. Ndio mundu le turendo kene milka gitau. Tata wa Joki na waja. Na sister ya Jerry. God bless you. Na regi ona rega. Matikana shoke matoke te studio yao. Ile studio yao. Neno le TV yani. Ile timokire na tukimenya nioka na tukithie mathiko na ndio riko kumuririkani uguo. No ricoka tutiamenyire. Twaiguani athire. So mukia giko rathime muno na gwikirega ni tumwete karanja ni arokire na nahota guka no nije tukagicemania hindi wingi Ngai tu no mwihokeku tugaga tumite TV tu TV sema TV tu say TV tu our television TV tu
TV. Ito. Yes, our television. Our television. TV, Ito, television. Our own television. Yes, Ito ni ours. Yes. Kaya murathime na mweke wega na nitumwendete muno. Just you know Jeruga Nakuru right now. So Rachael Doret. Kaya muno na kugitire na Ngai itu ni mwihokeku. Amen. Ona sawa ndio tutakuja rev na bishop. Amen. Mnakaribishwa sana. Amen. Na Ngai mweke wega. Amen. Thank you. Turikie. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Wow. God bless you. Ngai tomurathime tukumira wega na muhihinyi tugikirwo muhihinyi. Twabeto ina muhihinyi. Tugithonge haria mbere. Ina muhihinyi. I just move ahead. Muhihinyi. Joseph. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku,
kũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyani, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai rĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre,